Matura maruru kia muturi merere-ine mioro kagongo na matura magi maria mari gukuhi na mioro gicigo kia ubunge kia Mathioya Murang'a makoretwo makigieka gwetha kundu mekuhurira thimu ciao ni undu wa wagi wa network rimwe makihamba miti iguru niguo thimu inyite. Thina uyu ni wongererekaga riria kwaura kuona no booster imwe tu ikoretwo rugongo ruru rwa mioro na kuhura thimu ya nayo ni ng'ano mwena uyu. Thimu hingo ciothe ona muthenya mugima ni ngiratindire itaina network. Ukaharwo ni mundu na ari Nairobi ni ekwendaga uteithio kuma hariwe na undu ucio kabiru ni tondu mutinagenda communication. Riu ugagitinda na thiku imwe tari wona network ugatinda thiku ingi. Indi thina uyu ni uhuranitwo naguo ni mwanake urakorirwo rikia kirathi gia form 4 thukuru-ini wa Mioro Secondary mwaka muhituku uria uthondekete mutambo wa kwambatiria network mwena uyu ya kilomita 16. Ni hotete gwaka mitambo ya thimu iria ira range up to 16 kilometers. Juge my intention ya gwaka mutambo uyu yari ku boost hinya wa network ya guku tondu na itana thundura mutambo uyu ri kwari na thina muingi wa network. So far kaundu karia nyonete ni improvete muno guku tondu riu gutiri na any complication. Andu guku ni marahota ku receive hinya wa netio na magoka makanjira yes isawa. John Mwangi ahuthirite indo ta mituku ya maguta na indo ingi agitariria uria ahotete guthondeka indo ta fani iria ambiriirie guthondeka atanathundura mutambo wa network na gucoka guthundura mutambo wa kurumanirira na network ino akihuthira app ya thimu niguo kuona hinya wayo na network ino ikoretwo ikihuthirwo itura-ini ria merere-ini na andu makahota kwaraniria na thimu hatari kihingica o giothe. Material iria muonaga ta itangihuthika na nicio ta muthuku ya maguta na house ceilings indo iria westagwo iria ingituthukiria environment nicio huthirite. So far ni hotete ku adapt to indo tuu ngahota gutucokaniriria na ngahota guthii na mbere na project iyo na ni tundeithiriirie muno. Muciari wa Mwangi ni athingatite aciari kunyitirira iheo cia ciana ciao nao aikari magitugiria uthunduri uyu wa mwanya na kiririkano kia mathina maria marahitukagira. Mwangi hau erutite akona ati kawaya gaka na gaka ngigwatithania ati no karute wira ni wira mwega muno araruta tiga ni githomo kiu akiri nakio uhoro wa mitambo eno tumwetaga engineer na ngihotete gukorwa githondeka. Riu ni turakimucokeria ngatho Mwangi witu. Muciari wothe ona mwana wake na kiheo ndakagitue ati ni kindu hatari. Mwangi ni atugiritie mathomo ma 844 gwata ma CBE maria akoretwo akirutithia wira thutha wa guthoma mathomo ma physics akiuga nimo mamuhotithitie guthundura mutambo uyu wa network ona thengia wa kwaga gwika wega kigeranio-ini gia KCSE akiuga endaga guthoma telecommunication engineering. Ni moritu maria aikari a itura riri ria Hembe makoretwo magitungana namo hindi iria megutua gucaria network ya kwaraniria na andu ao kuona mundu no ahambire handu karima iguru kana ukihambe muti iguru toguo njikite wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimogoro ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.